Mĩhang'o ya ũkui nĩthararire kwa ihinda rĩa mathaa matatũ barabara-inĩ ya Kapsaret gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Eldoret thutha wa aikaria mwena ũyũ kũrũrũngana magĩkũmithia maabitha borithi ceceni-ini ya Langas thutha wa Mwikuirwo mũraikĩtio rũmande ceceni-inĩ ĩyo kũhota gwĩthara na gũthiĩ rĩũrĩro. Arũrũngani aya arĩa mekũiyũrĩtwo nĩ matũkũya matũtarĩirie ũrĩa mũito ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Humphrey Sirisha ũkoretwo ũkĩmahahithia na kũmagithia toro, mbica cia CCTV igĩtũcorera mbica ya mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera moko-inĩ make maramari gĩkĩ. Aliingia kwa nyumba saa 6 ya usiku. Hatukujua vile aliingia, akaterrorize watoto, anaambia watoto nionyeshe room ya babako na pesa ngapi. Alafu anatuamrisha tutoe nguo, watoto wakatoa nguo, mimi nikakataa, akanikata mguu, akiniambia mama toa hii nguo iko na pesa. Alafu natoa blouse akanikata mkono. Alafu vile tumekaa bure na watoto wangu anaambia kijana anirep, kijana anasuba na mdunga kisu. Nĩ mĩnyamarĩko ĩtigĩte aikaria ya matarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga kuoya watho moko-inĩ mao, angĩkorwo mũnene wa borithi Hilary Mutyambai ndegwĩka mĩtũkĩ kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho. Maabitha borithi arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia magũthaĩrĩra wĩra-inĩ wao wona ũthuthuria warĩkia gwĩkĩrwo gaturumo. Hiyo 28 asubuhi nikaenda police station kureport. Instead of police kukuja kuchukua dusting and fingerprints, nobody came. They told me come tomorrow. Na huyu mwizi ameniambia nitoe nguo, amenifrogmachisha mpaka nje, alikuwa anataka kunirep. So ile kitu mahusunisha raia ni ya kwamba they took their own initiative mpaka yumuta amekamatwa, wamefanya ID parade na amejulikana so and so na akaachiliwa police station ya Langas. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Johnston Ipara auma na ihinda iritũ kũhoreria rũrũngani aya ũrĩa wĩkĩrĩte mũkonde gũikio ngono kwa maabitha erĩ a borithi arĩa mararĩ wĩra-inĩ mathaa-inĩ marĩa Mwikuirwo aretharire nĩguo makorwo magĩthuthurio. Kama vyombo vya usalama hatutakubali kukuwa na askari ambaye yeye anashirikiana na wahalifu, ambaye yeye hawajibiki kwa mahitaji ya wakaji. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩa Mwikuirwo ũyũ gũikio ngono, amu nĩakoretwo agĩkuruhanio na thitango ta ici kaunti-inĩ ya Nandi mbere ya gũtua kaunti ĩno ya Uasin Gishu mũciĩ wake mwerũ. Mshukiwa huyu amesababisha hasara. Mshukiwa huyu amefanya dhambi zile kwa binadamu ya kawaida. Haiwezi kubalika. Kiriga rĩu nĩ ũrĩa Mwikuirwo ũyũ akoretwo akĩrica guoko kwa watho, amu mũndũ ũthitangĩtwo na ũici o ũndũ ũmwe na ũnyitani kĩa hinya angĩonekana na mahĩtia abatiĩ gũtungatĩra kĩoho kĩa maica njera kũringana na watho wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.